wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera Kiroiga gotire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muruimbara ndoira mbareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya marucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini
gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani kuma riria twiriganite na inyui, na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai uria wamuranaga. Ngakena ni Ngai kunjitikiria gukorwo twi hamwe na inyui hwaini wa muthenya wa umuthi, na ngakena ni Ngai kunjihokera ithaa riri na ndagika ino. Ngai ni akwihokeire ndagika ino na ithaa riri, we muthuri uyu, we mutumia uyu, na mwanake uyu na muiritu na mwana munyinyi, nigetha twambararie uge wa Ngai. Tutiriganite nawe gukorwo twi mitambo-ini ya mahoya ma hwaini, no Ngai witu ni atwihokera ihinda ringi na tutiguteanga ihinda. Ni guthii tuguthii na mbere na wira wa Ngai, na ni gutura twihokete ritwa ria Ngai, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhonokia. Mwathani arogocwo. We karibu sana aria mari mwena-ini wa Theophilus TV na aria mari mwena-ini wa YouTube, Facebook. Ngai witu amurathime. Inyui muri mabũrũri ma nanja na aria muri thiini wa bũrũri-ini wa Kenya, Jehova Ngai aromuririkana na mwike wega. Ngenaga ni kumenya wira uyu tuhetwo nie nawe, nigetha tugocithie Ngai witu uria watwitire, Ngai witu uria watuhonokirie, Ngai witu uria watuthurire. Bwana asifiwe sana. Nindakena ni inyui kunjira karibu, na inyui karibu sana, na Ngai witu ni mwihokeku. Tutanaingira undu-ini ono uriku, reke tucokie ngatho na nigetha tugoce Ngai, tuhoe Ngai, turie rutha nigetha tunyitithanio tungata uria uri thiini wa bũrũri wa Kenya, ona uria uri mabũrũri ma nanja andu aria turi nao, nigetha twirathimirwo ni Ngai. Rekei tuhoe. Ndakwinyihiria muno mwene thayu na mwene gikeno. Ndakwambararia muno ni tondu wa uhoti waku. Ndagutugiria muno ni tondu wa hinya waku. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro yakwa ona meciria makwa. Thamakira nginya mwiri uyu wakwa ni tondu ni hekalu yaku. Thamakira athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Mathamakire no maruirire no mahotanire. Na ni tondu wa tha ciaku Ngai wigocithie. Kiugo kiria ngwaria hwaini wa muthenya wa umuthi ni giaku, reke giguteithie na gikugocithie. Na Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri uhoti munene, ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia mamoimiranitie ngoro nawe, naye uhete wira wa kunyitirira kigongona giki. Ngai ndaria kirathimo iguru riao. Tutongorie maundu-ini mothe Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ngitikia uhoti-ini waku na hinya-ini waku Ngai. Ngakena na ngagoca ni kumenya niwe uratwihokeire mahinda macio marikitie guthira, niwe uratwihokeire kiungano, niwe uratwihokeire wira waku, ritwa riaku rirotugira. Wira uria ungitwihokeire ni waku, ugacirithie no uhuthie no tume urutike. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twitikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Jesu kudukuge kwewati kwehoka othakame nideha tetewega ihigaine ya Jesu kudukuge kwewati kwehoka othakame. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Monica Kuria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ, na nĩ Ngai watwĩhokera ithaa rĩrĩ. Ngakena nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire nawe last week kĩũngano-inĩ gitũ kĩrĩa twakoretwo nakĩo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngaigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wawe wateithirio nĩ Ngai gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Ngaigua nyihĩtio mũno nĩ Ngai na ngegetio mũno nĩ Ngai nĩ tondũ we watũnyitĩrĩire na mattress, we watũnyitĩrĩire na mĩrengeti. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ngaigua nyihĩte mũno nĩwe wanyitanagĩra hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kiugo gĩothe woigire kĩega igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mekĩkire. No kũrĩ andũ ona mũthenya wa Sunday noguo ndacokirie ngatho, na ndacokirie ngatho na ibuku rĩa Athesalonike. No kũrĩ andũ matakenagio nĩ ũndũ ũcio, ngiuga Ngai amarathime na meke wega. No kũrĩ andũ makenagio nĩ ũndũ ũcio, Ngai amarathime na meke wega. Kũrĩ andũ manyitagĩrĩra wĩra ũcio na mahoya ũrũgame, Ngai witũ amarathime na meke wega. No kũrĩ andũ mendaga ũthinĩkane, no Ngai witũ agĩtũtirĩrĩra na Ngai witũ agĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mũndũ o pati ĩrĩa playire aigua iganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũndũ aigue ena hinya wa Ngai, na ũigua ũkĩgoca Ngai ũrĩa we, na ũgĩtungata Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa supportire na njĩra ya gũturia maru akahoya, mũndũ wa supportire na mbeca ciake, mũndũ wanyitĩrĩire maũndũ ma mĩthemba yothe, wĩra wa mĩthemba yothe. Jesu nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩruta wĩra wa Ngai o wothe ũtarĩ na ũhinga, na ũtarĩ na mũku, ũtarĩ na rũmena, ũtarĩ na rũthũũro, nĩ ũhũthaga. Ũguo Ngai witũ akũririkane njĩra-inĩ ciaku ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩkuo mũno Agnes Kimani, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na ũnyitĩrĩri wanyu, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, na no egũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ twatinda kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna our mom Reverend Rachel, kwĩna wĩra aheanĩte kũu na no nginya agĩtigĩrĩre nĩ aruta wothe, na Ngai witũ akĩmũrathime onake na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa kũmenyerera igongona ici cia Mwathani. Mũciĩ ndũtuĩkaga complete ũtarĩ mũtumia na ũtarĩ mũthuri, na tondũ Ngai witũ kĩgongona gitũ nĩ akĩhokeire maitũ gakwĩhokera baba, maũndũ macio no magĩtũkenagia mũno, na tũkera Ngai nĩ thengio. Harĩa onaga niĩ ndionaga, ũrĩa wĩra ũrĩa rutaga niĩ ndingĩhota kũruta tondũ ĩria-inĩ ĩyo, na ni harĩa ndĩ ngarũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ akĩmũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai amũteithie na amũtũrie matukũ maingĩ.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 25 kamũra-inĩ ga kenda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Isaia 25 kamũra-inĩ ga kenda, na nĩtũgũthoma. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kiugo kĩhũthũ mũno na kiugo kĩritũ mũno. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya Ngai ũrĩa tugaga nĩ Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya kwĩranwo atĩrĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kwĩranwo ũhoro wa Ngai waku, kwĩranwo ũhoro wa atĩ ũyũ nĩwe Ngai waku. Nĩ wĩharĩirie kwĩranwo ũguo? Ihinda rĩa ũhonokio rĩ, na ihinda rĩa kũhonokio rĩ, wonekire wĩ mũndũ mũritu mũno, ndonekire ndĩ mũndũ mũkĩĩgu mũno. No kĩrĩndĩ nĩ kĩrutĩte ũira na gĩkoiga atĩrĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tondũ ahonokia mwarĩ wa ithe witũ rĩ, nĩ acenjirie na akĩgarũrũka. Ahonokia gĩthirĩ nĩ acenjirie na akĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ahonokia Roici na Magi na Kecia rĩ, nĩ marũgamire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya kwĩranwo ũũ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno gĩa ũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũcanjamũka nĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũcanjamũka nĩ mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte, na ti mwĩto wa gũtũngana ona maũndũ marĩa mega mũiki. Ti mwĩto wa gũtũngana ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga maĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga gĩa kwĩhumba, hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩagaga gĩa kũrĩa. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩ ĩno nĩ ĩrĩruta ũira yuge ũyũ nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa we wĩtĩkĩtie, arata aku nĩ marĩruta ũira moige we atĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhonoketie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũhonokio na ũhonokio wa kũmenyererwo nĩ Jesũ Kristo. Okorwo ndũrĩ ũramenya, tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ mwene ũhoti. Tũrĩ ihinda rĩa gũtharwo nĩ mwene ũhoti. Tũrĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio nĩ ũthamaki wa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũhonio nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya. Ũthamaki ũyũ nĩ ũgũgũtetera ũkũrute gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkwarĩrĩria ũkũrute kĩoho-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ tũrĩ ihinda rĩa kũhonokania kwa Ngai. Na waigua ngĩkwĩra tũrĩ ihinda rĩa kũhonokania kwa Ngai, menyerera meciria maku matigathũke kana mathũkio. Menyerera ngoro yaku ndĩgathũke kana ĩthũkio. Menyerera mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ tondũ nĩguo Ngai amũrĩte na akaũtua hekarũ yake. Reke tũcanjamũke tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũcanjamũke tũkiuga Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ wega wa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ihinda nĩ rĩgũkinya na kĩrĩndĩ kĩarie kiuge, ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetagĩrĩra.
ti theru uyu niwe Ngai uria tuiguaga uhoro wake na tukaria uhoro wake. Ti theru uyu niwe Ngai mutugi. Kirinde ni gikuinamirira na kiuge Ngai uyu ni Ngai. Ngai uyu wa Maginya Mbura na Ellen Muchena ni Ngai. Ngai uyu wa Royce Wanjiru ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya Margaret na Mĩrĩrobi andũ moige Ngai wanyu nĩ Ngai. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhonokio nĩ tha cia Kristo. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhonokio nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tũrĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, tũgarũrũke na tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru, twĩke ũrĩa Ngai witũ endaga twĩke, nĩgetha ihinda rĩrĩa kũhonokanio rĩakinya Ngai witũ atũhonokie. Nĩgetha ihinda rĩrĩa gũtharwo rĩakinya Ngai witũ atũthare. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa ihinda-inĩ rĩrĩ, na ndiahota kũmĩcenjia kana kũmĩgarũra ariũ na ithe witũ, tondũ tũrĩ mahinda-inĩ mathiru, tũrĩ mahinda-inĩ mogwati, tũrĩ mahinda-inĩ mena ruo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyambararia, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyonania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩrĩmenya na thũ irĩmenya atĩ ti itherũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ irĩmenya Ngai waku nĩ Ngai. Thũ cia biacara yaku nĩ irĩmenya Ngai waku nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhonokie mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrabatara kwĩrutĩra ũira. Reke igũrũ rĩkũrutĩre ũira. Liuge ti itherũ ũyũ ndamũtũma akahoere andũ nĩ ahoeire andũ. Ndamũtũma akahunjĩrie kĩrĩndĩ nĩ athire na akĩhunjĩria kĩrĩndĩ. Ũguo igũrũ rĩkũruta ũira wa mũndũ wao. Mwathani arogocwo. Atĩ mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo nĩguo Isaia aroiga. Atĩ nĩ gũkeranwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Jehova na nĩwe twetereire nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Ũyũ nĩwe twetereire tũkene na tũcanjamũke. Na Ngai ndũkareke ngoro ici citũ ciname, ndũkareke meciria maitũ mahagaigio nĩ ndaimono, ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩnyitwo nĩ ũrugarĩ yakane ta mwaki, ta njomo ĩ werũ-inĩ ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa macakaya. Ndũkareke njomo ya werũ ĩgwate mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ tũrenda ũira atĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũrenda ũira Ngai ũrĩa ũtũhonoketie nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩa andũ gĩtikanakũmakie, andũ arĩa makũrigicĩirie matikanakũmakie, no makio nĩ ũira ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ Ngai, oige we wĩ wa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Gĩkĩ kĩrĩma, gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Moko maitũ nĩ mathahu, reke mathenge kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Magũrũ maya maitũ nĩ mathahu, reke mathenge kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No guoko gwaku Ngai wa igũrũ, reke gũikarage kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke gũikarage kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Guoko gwaku Ngai ndũkanareke gũthame. Ũtorania waku mũrĩithi mwega ndũkanareke ũthenge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amu rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Moko-inĩ maya Ngai ndagũthaitha, ndũkanareke ciama na morirũ ithenge moko-inĩ maya. Ndũkanareke kiugo gĩa kũrathima kiume rũrĩmĩ-inĩ rũrũ,
ndukanareke muthamaki wa thamaki tondu ni uturaga muoyo na wi mwihokeku na tondu ni uikarire giti gio thingu guoko gwaku kwage gukorwo kuri iguru riakwa ni tondu wa kirindi giki kiumbe ni tondu wa wira waku kiumbe na ni tondu wa uge waku Ngai ni tondu wa tha ciaku muriithi mwega ndukanathamia uturo-ini wa atumia aya ndukanathamia uturo-ini wa athuri aya ndukanathamia muikarire-ini wa ciana ici cianake na iritu na twana twa tuhi na twa tuiritu reke guoko gwaku guture iguru riao reke guoko gwaku guture kuri iguru riao nigetha mature monete hinya na unene waku na waria marigiceirie maruthiririe guo makoiga guku ni guoko kwa Ngai uyu ni hinya wa Ngai na gukoiga uyu mundu ni mundu wa Ngai mwathani arogocwo Ngai to ni mwihokeku njokira habu kuri hindi gukinya Ngai akuhonokio guo maitho-ini ma kirindi Ngai akuhonokio guo maitho-ini ma andu anyu Ngai akuhonokio guo maitho-ini ma andu aria murutaga wira nao na kirindi giothe kirute uira guku ni guoko kwa Jehova kuri iguru rwa ndungata ino mwathani arogocwo Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega tondu ni ihinda ria kuhonokio ni mwene uhonokio ni mwene thayu ni mwene gikeno itikira wi hari uri uhonokio no rugame wega itikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani tondu wa mumburu nake ndekuigua thina gukumbura wanirira na waiga uhoro wa uthingu wake no uhoro wa guka gwake onake ndekuigua thina kwanirira na kuga ni akui mwathani aroturirikana muno Ngai witu arotuhotanira ni ihinda ria andu kurekia kiria manyitite ni ihinda ria andu kuiga ithomo ciao thi ni ihinda ria andu kuiga mataito mao thi njige taito ya bishop thi mwathani arogocwo njige taito ya dagitari thi na maprofesa na engineer na maria mangi tondu ni ihinda ria kuhonokio ni Ngai ni ihinda uhonokio rorete kwerekera na andu aria thingu matikoimio thingu-ini aria theru mutikoimio theru-ini aria murarongoria kirira kia Jerusalemu mutigatige kurongoria tondu iguru ni rigutwaririria mwathani arogocwo ni ihinda ria Ngai ariririe uhonokio wake ni ihinda ria Ngai ariririe uthingu wake na utheru wake ni ihinda ria Ngai ariririe aria marotaga na aria monaga cioneki ni ihinda ria Ngai ariririe aria mari na iheo cio tugi no tungata wa Ngai ni ukwariririo ni iguru waru korwo rugamite wega uhonokio-ini wa Ngai ni ihinda riaku we wariririo ni Jerusalemu njeru ni ihinda riaku we uteterwo ni Ngai uyu Ngai utacenjagia na utagarurukaga ati maandiko makoiga guoko kwa Jehova gutiguthama kirima-ini rekei twitikanĩrie hamwe guoko kwa Jehova gutiithama kigongona-ini rekei tunyitanĩre hamwe na tuge ũndũ ũmwe atĩ Jehova ndethama thĩinĩ witũ Ngai guoko gwaku gutigathame igũrũ ritũ Ngai ndagathame mawĩra-inĩ maitũ Ngai ndagathame kigongona-inĩ gitũ nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha amũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga nĩ wamũrĩire Ngai ngoro yaku ũmĩtue kĩrĩma na ũmĩtue kĩgongona no tue matua mega na marumu makuga gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩa Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai na ngoro-inĩ ĩno yakwa haha nĩho mwathani arĩikaraga niĩ nĩ nduĩte itua
ria kuga ino ngoro-ini ino yakwa haha niho Mwathani ari ikaraga. Ni nduite itua riega na iromu ria kuga meciria-ini makwa niho Jehova ari ikaraga. Rurimi-ini rwakwa niho Roho Mutheru ari ikaraga ndongoragia kwaria. Mwathani arogocwo. Mikira-ini yakwa ya maundu ni Ngai uri ndongoragia. Mwathani arogocwo. Ni utuite matua mega na marumu. Uge ati ngoro-ini ino yaku ni Ngai uri ikaraga ho. Ni Ngai uri guikaragia. Uhonokio-ini no ngakire mundu wa kuringiriirie. Githe tiwe weyoeire mbeu ya uhonokio. Ndugitirĩrĩre uhonokio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtirĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na uge ngoro-inĩ yakwa ona mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ Jehova niwe ũrĩ ndongoragia na niwe ndĩrĩetagĩrĩra na niwe ũrĩkoragwo igũrũ rĩakwa. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na tũrute wĩra tuge nikĩo tũracanjamũka nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nikio turarahuka na tukainamira na tukoiga Jesu ni Mwathani ni tondu uhonokio ni urekereirio thi. Na haho nyite wega na ndukaigue tari gutondoira ndiratondoira. Uhonokio ukite kuhonokio uhonokio waguo mwenyewe. Ukite kuhonokia riri waguo. Uhonokio ukite kuhonokia uhonokio waguo guo mwenyewe. Uguo wakorwo we uri uhonokio-ini na uri uhonokio-ini. Uhonokio ni ugukuhonokia. Mwathani arogocwo. Uhonokio ni ugukuririkana. Uhonokio ndwitiga kiria gikiayo. Kiria gikiaguo gitietigwo. Mwathani arogocwo. Tondu ni Ngai. Ngai wa muoyo ni arekereirie ihinda riri ria uhonokio. Ni arekereirie ihinda riri ria kuiguirirwo tha hingo ya keri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũtoranirie ari na ari ithe witũ. Ngai witũ aringwo nĩ tha citũ. Areke ũhonokio wake ũke ũhonokie ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhonokia. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhonokia mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ona mũirĩtu ũyũ. Nĩ njũĩ itua rĩa Ngai nĩ rĩega igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ menyete itua rĩa Ngai nĩ rĩega igũrũ rĩakwa. Nĩ menyete wega wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩakwa. Ũguo noguo ndaũkĩtwo ngamenya wega wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩaku. Na tondũ kwĩ Ngai ũtacenjagia maũndũ, kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na Ngai ũrĩa tũgũtungata, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha tũtũũre twĩhokete ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ Ngai witũ atũharĩrĩirie na Ngai witũ atũthagathagĩire. God bless you. Go to
ngona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ kuhonania Ngai nĩohananagia kuhonokia Ngai nĩohonokagia ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo tariĩ ngona ũguo nĩguo tariĩ Ngai gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri
Ngai kiria kiarirageria koraga Yahudi momomori ugioka ukiaraganio gitugeria Yahudi na Mordecai yaiwe momomori wana momorera wana raganderia ithokori na irema yaiwe momomori wana momorera wana raganderia ithokori na irema. Ciana nenera ciana nditwira Ngai oro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma Bwana Yesu apewe sifa. Ngai wĩ mũmomori nĩ rwĩmbo rwega na Ngai nĩ egũtũmomorera kĩrĩa kĩngĩgiria ũhonokio witũ ũkinyanĩre, kĩrĩa kĩngĩgiria kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithũngũri na irĩma Ngai nĩ egũcimomora. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ aingĩ nĩ merirĩria mũno kũhonoka na andũ aingĩ nĩ merirĩria mũno kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Kũrĩ wanjĩra nĩ ndataũkwo njugaga ndĩ mũhonoku no nĩ kũrĩ ũhonokio ũroka kũhonokia. Ũcio nĩguo nderirĩria. Amen. Niĩ ndirĩ mũhonoku ona ndirĩ ndenda gũthiĩ kanitha no nĩ ngwenda kũhonokio nĩ ũhonokio ũyũ. Ithuĩ tũtiugaga Jesũ witũ nĩ mfalme wa falme. Ithuĩ tũhonokete tũrahonokio no honokio ũrĩa ũrekereirio nĩ Ngai wa kũhonokania. Ndingĩaga andũ tano ũguo na nĩ andũ aingĩ makĩenda kũhoerwo mahonoke. Bwana asifiwe sana. Atatũ nĩ atumia ndimete ũguo na ũmwe nĩ mwanake. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ waya marenda kũhonoka. Nĩ tũhenagĩrĩrio nĩ ndaimono tũkaga kũiyũkio ũndũ ũyũ tarĩ ũtungata atĩ no ũrigĩrĩirie harĩa. Hihi ona gatagatĩ-inĩ no wĩtaruta call to kuma kiugo kĩarie na matina kiumbũra ndagĩka-inĩ cia mũico moimbũra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya atatũ wahonokia. Moiga nĩ merirĩria kũhonokio nĩ ũhonokio ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ wahonokia. Rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrotherema mũno.
nĩnderirĩrio na niĩ kũhonokio. Ona mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩerirĩria kũhonokio. Ngai tũhonokie no tũthare twĩ ngwatanĩro. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩa mũndũ wothe ũranjigua na rĩa mũndũ wothe ũrerorera Theophilus TV. O harĩ ũrĩ, ndathaitha Ngai wa igũrũ mũno atũhonokie na atũthare na atwamũre. Tondũ ũhonokio ũrĩa twĩrirĩirie, ũhonokio ũrĩa twĩriragĩria, nĩ ũkinyĩte hĩndĩ ya kũrekererio thĩ nĩgetha Ngai athare kĩrĩa arenda gũthara. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Aya ti niĩ ndahoera na ti niĩ ndatũma mahonoke, nĩ Roho waku Mũtheru. Ndamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa wongerereki wa kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wongerereki wa hinya na ũtungata waku, tondũ ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Kũrĩa ũkũmehokera ũtungata nĩwe ũkũmatha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamahonokia na wamathura na wamamũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkanirie twĩ ngwatanĩro na tuoiga amen, amen, amen. Inyuĩ mwahonoka na mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndanengera na ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. We wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmathura, nĩ thengio nĩ kũmamũra, nĩ thengio nĩ wega na ũtugi waku, nĩ thengio we Ngai wamũranaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Reke marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no tũrĩa ũmahotanĩire. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke kĩonereria. Reke mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtuĩke mũthenya wa mĩthenya ĩrĩa ĩmwe wĩkĩraga andũ aku hinya, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ wahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, aya Mwathani matikora, aya me kiugo-inĩ gĩaku. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndametĩria mũmateithia arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa mothe merirĩirie. Naguo wega na ũtugi waku Ngai wa igũrũ ũmatũũrie na ũmatũũranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha tũkũngũiye hamwe na aya mahonoka marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Tũhe rwĩmbo Jose nĩgetha tũthiĩ na mbere.
wananisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, niokoe. Wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana
manyu mwamarathimithia he Ngai. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩa nyĩmbo icio Ngai witũ atũhe. Rwa mbere tũhũrĩirwo Yesu mwana wa Mungu, na rũinĩtwo nĩ Gladys Wairimu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũu rũngĩ no niĩ ngĩinĩte, no nĩ cia ibuku, mũcemanio wanyu na Ngai. Nyĩmbo icio ngĩcienda Gertrude Priscilla ũkũingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ. Ũkũingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩguo andũ aingĩ maroria. Na ũngĩingĩra ũguo YouTube-inĩ ĩyo ya Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũciona ciothe ciĩ hau. Nĩ icokanĩrĩirio wega, na no igũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩrio wega nĩ Jose Gatelu, acikie YouTube-inĩ ciothe na acibange wega. Nĩ njũĩ nĩ igũka wega, no ũguo nĩguo irĩ. Na ũngĩingĩra YouTube-inĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũciona ciothe hau. Andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ ũrĩa mangĩciona, tondũ meciria ũrĩa megũciona maingĩra ihunjia-inĩ ikaga. Bwana asifiwe sana. No nani nĩ ndiganagĩrwo nĩ kũgweta, tondũ anga ndikoragwo na ihinda rĩa kwĩgathĩrĩria. Na ndĩrĩ mũthenya ũmwe ndinde ngĩgathĩrĩria ngĩmwĩraga njĩkĩra kĩratũ namba cigana, cati ĩno nĩ size cigana. No tondũ ũguo tiguo twĩtĩirwo tũtingĩhota, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndiririkanaga kũgweta na ti gũtũrĩka, no mũndũ akĩũria nĩ ndĩkĩmwĩraga itangĩkorwo itharĩtio cibatiĩ gũkorwo ciĩ Kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ ithiĩ igatherũka, rĩngĩ nĩ nyonaga tethiaga ĩgatekerea hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa ũhonokio na kũhonokio, na nĩ ngwendaga tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 thĩinĩ wa Isaia 25 kwambĩrĩria harĩa mũra-inĩ wa 11. Tũthomete Isaia 25 twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9, na no ũhoro ũyũ ngwendaga kũrekereria njĩre andũ aya Ngai ihinda rĩa andũ kũhonokio nĩ ikinyu, ihinda rĩa andũ gũtharwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Mũhoi Ngai nĩ amenye. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgiana na thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩgiana na andũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtinda ũkĩmenyerera ngoro yaku, meciria maku, mwĩrĩ waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ũhonokio waku, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ agatambũrũkia moko make maĩ-inĩ. Acake tũcokere kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite. He handũ ndona ta ndarũga hanini, na ti wega kũrũga. Bwana asifiwe sana. Tona Margaret Njia akiuga Bishop kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩyendagia. Thengiũ, Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 10. Amũrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Na Moabi
akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Nĩũranyita? O ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ, rũũa ũrĩa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ, mera ndũkahane Moabi. Ũyũ ũkarangĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ, Bwana asifiwe sana, marĩa me kĩara-inĩ. Nĩ ũgwati. Ngai ndingĩenda gũtuĩka a Moabi. Ndingĩenda gũtuĩka a Moabi. Aya makarangĩrĩrio thĩ kĩara-inĩ maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aya makarangĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Ndikwenda gũkarangĩrĩrio thĩ nĩwe, ngwenda kũhonokio nĩwe. Nĩnjũĩ Ngai ndianagũkenia, na nĩnjũĩ na athuri aya matiĩkagwo maũndũ mega mũikio, na atumia aya na anake na airĩtu. No Ngai ndũkareke tũrangĩrĩrio thĩ. Ndũkareke tũrangĩrĩrio thĩ. Na ndũkareke tũhatĩrĩrio tũikio ta rũũa ũrĩa rũikagio kĩara-inĩ, rũkarangĩrĩrio maĩ-inĩ, na kĩara kĩu gĩkoragwo kĩiyũrĩte thumu, gĩkoragwo kĩiyũrĩte igunyũ, gĩkoragwo kĩiyũrĩte maĩ megĩko na maĩ maranunga. Ngai ndũkareke. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi marangĩrĩrio kĩara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ ta ũrĩa rũũa rũnũragwo rwa mbũri kana rwa ng'ombe, rũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩiyũrĩte maĩ, kĩiyũrĩte thumu. Ũngĩrora harĩa mahũngũ ma ng'ombe mateagwo, nĩ harĩ njũa iteagwo hau. Handũ hau hatigerekaga nĩ tondũ wa kĩhera kĩũru. Amoabi nĩ marangĩrĩirio gĩko-inĩ nĩ tondũ wa kũnyarara uge wa Ngai, nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ingĩenda ũhonokio ũyũ wakwa ndũkarangĩrĩrio thĩ. Ingĩrirĩria ũhonokio wa athuri aya na atumia ndũkarangĩrĩrio thĩ. Ũtungata ũrĩa ndungata ici ciaku itungatĩte Mwathani ndũkanareke ũrangĩrĩrio thĩ. Atĩ ta rũũa ũrĩa rũrangagĩrĩrio kĩara-inĩ, kĩiyũrĩte maĩ, kĩiyũrĩte thithi, kĩiyũrĩte gĩko na ngi ndungu mũno cia ngirini. Ndiũĩ kana ituĩkaga cia ngirini nĩ kũrĩa gĩko. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkũrangĩrĩria harĩa kĩara-inĩ kĩu. No mũhonokania nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũhonokania nĩ Ngai ũrĩa twendete. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria wĩ kĩara-inĩ kĩu ũkĩnungata rũũa rũu, ũkĩnungata maĩ macio. No Ngai wohonokio nĩ ekũhonokia na nĩ egũkũhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai ĩtĩkĩra kũrangĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Ndũkareke kĩrangĩrĩrio nĩ thũ. Ndũkareke kĩrangĩrĩrio. Ndũkareke kĩrangĩrĩrio Mwathani. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa athuri aya ndũkareke kĩrangĩrĩrio. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa atumia ndũkareke kĩrangĩrĩrio kĩara-inĩ. Kũrĩa kũiyũrĩte ngi, kũrĩa kũiyũrĩte mũrukĩ mũũru, kũrĩa kũiyũrĩte gĩko kĩa maũndũ matiganĩte, gũikagio gĩko kĩa mĩthemba yothe kĩara-inĩ. No nĩ tondũ wa ũremi wa Ngai nĩ tũkũrangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩu.
na tondu ni twaigua na matu maitu menya gitumi kia uigue ni hinda ria kwarahuka nigetha uhonokio witu ruirirwo ni hinda ria kwarahuka nigetha kiugo kiria twitikitie kiruirirwo no ni kuri andu meririirie gukurangiriria haria tatho ya uhonokio no we nduri thu ya uhonokio we nduri thu ya thamaki wa iguru we nduri thu ya kiugo kia Ngai we nduri thu ya aria maroimbura na makoiga Jesu ni mwathani we nduri thu ya uhonokio na nikio tari thu ya kuhonokio ni ukuhonokio ni hinya wa Ngai mwathani arogocwo Ngai arorwirira meciria maku na arwirire mwiri waku na ngoro yaku ukimenyaga andu amegwitwo Amoabi Bwana asifiwe sana ati akarangiririo thi na maandiko makoiga akarangiririo thi na he hari akarangiririo ari Ngai witu ni mwihokeku athĩnjĩri ni atatu aria morageirwo kigongona-ini mugendi wa kana no thio tuirie no nao no Jesu atwikana mutharabai-ini atiuga wira ni warika na akĩingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu akiorota Jerusalemu akiuga woiya wakwa we Jerusalemu Jerusalemu owe uragaga nabii ni nginya hindi gutura njitaga maithori ni tondu waku leke kuhonokanio wa Isiraeli kuoneke umuthi na hinya wa Isiraeli wonekane umuthi leke uhonokanio wa Isiraeli wonekane umuthi Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu Ngai witu arojiguirira tha na kuiguirire tha Ngai witu arohotanira na kuhotanire mwene thayo na mwene riri na mwene gikeno arokuririkana na ndirikane mwene uhotani uria wa mana kiugo kiria kiama ndekureka urangiririo giko-ini ndekureka urangiririo kiara-ini Ayubu atigitie hanini kurangiririo kiara-ini nginya agĩikĩrio ngĩwe thwage nacio no iguru rikiruthiriria rikiono thingu wa Ayubu ndukurangiririo kiara-ini Ngai akiruthiriria kiono thingu wa Ayubu ndukurangiririo kiara-ini atigithukanĩtio na andu na arata makamwamuka no Ngai akireka riri ucoke ringi kiara-ini gutire riri wa Ngai kiara-ini kuhana kaburi-ini ndugetikire kuingira kiara-ini kiu urangiririo thiini wakio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana kiara-ini no urangiririo ni andu anyu kiara-ini no urangiririo ni andu aria murutaga wira nao kiara-ini no urangiririo ni andu arika riaku no ndugetikire kuhana Moabi Bwana asifiwe sana Ayubu athie kiara-ini ethwaga ironda na ngĩo nginya mutumia wake nionaga uyu ni akinyite muico andu aitura monaga uyu ni akinyite muico na nikiikitio kiara-ini giki ta giki giikitio Amoabi giki giatandukagirwo njũa kwina igunyo nyingi kwina ngi nyingi kwina thina muingi na muruke muru no iguru nirigukwaririria na iguru nirigukuhotanira tondu Ngai ni Ngai mwathani arogocwo menyerera uhonokio waku muru na mwari wa ithe witu menyerera kiugo giki uraigua ndagika-ini no na ithaa riri hindi no irikinya hindi no irikinya wethe mugambo uyu wage wethe guthomba kiugo giki uremwo mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku ndugetikire
Maandĩko maroiga na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake, o ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio thĩ maaĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketio nĩ Jesu Kristo, ndũgetĩkĩre ũhonokio waku ũrangĩrĩrio thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre kĩrĩa gĩaku kĩrangĩrĩrio thĩ. Ndũgetĩkĩre uge wa Ngai witũ ũrangĩrĩrio thĩ. Tũrathoma thĩinĩ wa Isaia 25 na tũthomete kamũra-inĩ ga 9 na tũgathoma kamũra-inĩ ga 10 noko tũrĩ. Nĩ tũgũthomete kamũra-inĩ ga 10 na kamwe. Bwana asifiwe sana. Na tuiga na nĩngatambũrũkia moko make. Ngai nĩagatambũrũkia moko make maaĩ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai ndoiga nĩ gũkorwo kũrĩ wĩra-inĩ na nĩ gũkorwo gũtambũrũkĩte, o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre, no Jehova nĩakanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara ũrĩa anaruta na moko make. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa guoko kwa Jehova kũrĩ ikaraga igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Amũrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩ ikaraga. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrĩ ikaraga, na nĩho guoko kwa Ngai kũrĩ ikaraga. Na tuiga ngoro-inĩ citũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ngoro-inĩ citũ rĩ, nĩkĩo kĩrĩma kĩa Jehova, na nĩkĩo guoko kwa Ngai kũrĩ ikaraga. No nĩgetha guoko kwa Ngai gũikara igũrũ ritũ, tugire na nĩwe twetereire atũhonokie, tondũ nĩwe mwene ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana nĩtwanyitana rĩu. Nĩndona andũ ta mekũrĩte hanini, na wakorwo no igwe nĩwacoka raini rĩ, uge imeni na uge nĩndanyita harĩa tũrĩ, tondũ nĩ wega tũtwarane hamwe. Kaba tũrũgamie maũndũ mothe, ndũkanatige mũndũ mwĩ rũgendo-inĩ nake, ndũkanamũtige thutha, tondũ Saitani nĩarekagĩria spirit ya confusion, Saitani nĩarekagĩria spirit ya discouragement. Icio ciothe nĩ thigari cia ngoma. Ndũgetĩkĩre na ndigwĩtĩkĩra gũgũtigana thutha. Mwathani arogocwo, tondũ ndĩ haha nĩ tondũ waku tũtwarane. Na rũgendo rũrathio nĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ me makinya makuhĩ, kũrĩ andũ me makinya maraihu, kũrĩ andũ me tũkinya tũnini tũingĩ maithia mahiũhĩte, tondũ nĩ akuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ngĩona mũndũ na mũrũithanyu nĩ atigwo thutha, mũnyite guoko ũmwĩre ĩkĩra hinya twambate. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra wega, na ngwĩciria rĩu ndungata cia Ngai nĩ mwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaikie moko kĩgongona-inĩ uge atĩ arĩa mataraigua nĩ hao. Ĩhĩ, aya nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ agima. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrorĩirwo na ũndũ ũcio ũramakia mũno, ngĩthoma ibuku rĩkĩhingũria, harĩa ngũthomaga rĩ hakĩhumbĩra, no na haha hangĩrĩ no ndamakĩte. Rĩu ndĩrathoma atĩrĩrĩ, na nĩgũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, atĩ Jehova nĩakarahũra maciaro. Ngĩrigwo atĩ tũgũthomaga ũhoro wa maciaro, ngĩgacoka raini nĩ andũ mambe maine rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Nigetha njoke raini, tondũ Saitani akoragwo wĩra-inĩ mũthenya na ũtukũ, na nginya ndagĩka na second akoragwo wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nayo mĩtambo ĩno muonaga tũkĩhũthĩra, onayo nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ndaimono. Nĩ ũhihinyaga handũ ũtekũmenya, ũgakorwo ũthire kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtoima gũthiio. Bwana asifiwe sana. No ndũkanaigue wĩna thĩna.
Bwana asifiwe sana. Gwiciria nitwanyitanira wega riu na Ngai ni mutugi na riu nigetha tutwarane wega ri tathikiriria kuigua Isaia 25 kamuraini ga kenda thome nyitithanitie na ga 10 thome nyitithanitie nigetha tuingire 11 laini ya 11 sawa sawa. Turathoma thiini wa Isaia 25 kwambiriria muraini wa kenda. Muthenya ucio ni gukeranwo atiriri uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire atuhonokie. Uyu niwe Jehova na niwe twetereire nigetha tukene na tucanjamuke ni undu wa kuhonokania gwake. Ngwiciria hau ni twanyita ithuothe. Take tuigire kamuraini ga 10 na guthoma ndikitie tuigire kamuraini ga 11. Amuri kirima-ini giki nikio guoko kwa Jehova kuri ikaraga. Na twaria tuiga guoko kwa Jehova kuri ikaraga hamwe na ithui. Kuri ikaraga kirima-ini giki. Bwana asifiwe sana. Na Moabi akarangiririo thi ari o gwake. Moabi ni ithu ya Muisiraeli, ni ithu ya uhonokio. Tuiga Ngai ndagatũrangĩrĩrie thĩ ta ũrĩa Moabi akarangĩrĩrio. Na tuiga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũrangĩrĩrio thĩ ũingĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa gĩgĩko. Na nĩho ndaheana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Aikirio kĩara-inĩ ethũage kũu na ngĩo. No igũrũ nĩ rĩarũĩrĩire ũthingu wa Ayubu. Ona kĩara-inĩ kũndũ kũranunga, kũndũ gũtaikaraga andũ, kũndũ atĩ no ngitheri na igunyũ. Gika ciĩtagwo igunyũ cia mbara kana ciĩtagwo igunyũ irĩkũ iria cia white cia gĩko. Na no cio cioimaga manyeki-inĩ marĩa twagitaga nyũmba namo. Waikaraga ũguo kwanja kuoira andũ arĩa makorete nyũmba icio cia nyeki. Orĩrĩ gacai gateng'ũrwo ũkona kĩgunyũ kĩagwa kuma igũrũ ta gĩkagwa riko. Orĩrĩ mwateng'ũra cai. Ona kũrĩ kĩngĩ kĩagũthaga kĩbati igũrũ gĩkeherio. We ndũkũgiria tũrĩe ngima. Bwana asifiwe sana. Cikaraga kĩara-inĩ kũndũ gwĩ gĩko. Tondũ nyeki ĩyo irĩrwo yahanaga gĩko. Kana tiguo mathanjĩ macio mahanaga. Ithanjĩ rĩu rĩahanaga gĩko na rĩkabutha. Ũguo nĩ rĩareraga igunyũ. Bwana asifiwe sana. Njũa ici muonaga igĩtandũkwo. Harĩa itandũkagĩrwo hatinungaga wega. Ndũgathiĩ handũ harathondekerwo njũa ũigue hakĩnunga maraci. Igago one Mr. Muguti. Igago Ngai akũrathime. Nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga igago. Igunyũ cia mũrarĩ. Kweli noguo cietagwo igunyũ cia mũrarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marereirwo tũnyũmba-inĩ tũu. Na hĩndĩ ĩyo rĩ gatawa gakanyitĩra keha na gatirona wega gakorwo kahora tondũ maguta gũtirĩ. Rĩu ũrageria kũgucia rũtambi. Ũkĩgucia rũtambi rĩu nayo ndogo yakanyitĩra rĩ itonyete maniũrũ. Wathi gwĩka iniũrũ ũguo gakoraga nĩ ndogo theri. Andũ moimĩte kũndũ kũritũ nginya matũ yaingĩraga nginya matũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrutire kĩara-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ atũrutire thĩna-inĩ ũyũ. Ndũgetĩkĩre kũingĩrio ho ta ũrĩa Moabi maraingĩrio ho. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio ta ũrĩa Moabi marangĩrĩirio kĩara-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 10 rĩu ngwĩciria nĩ twanyitana wega. Amuri kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo guoko kwa Jehova kũrĩikaraga. Na Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. O ta ũrĩa rũũa rũrangagĩrĩrio thĩ maĩ-inĩ marĩa me kĩara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Moabi akarangĩrĩrio thĩ arĩ o gwake. Ũguo hinya wa Ngai witũ warekererio ndĩ gũkũ. Ndakorwo ndĩ wa kũhonokio ngahonokerio o gũkũ. Moabi akorwo nĩ wa kũninwo akaninĩrwo gwake nyũmba. Na kũrĩ magakorwo toro. Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũraruta wĩra mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũrarekereria mũgambo wake mahinda maya. Na ndũkae gwĩtigĩra. Na ndũkae kũinaina. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Ndogo icio njiro nĩ ciakoragwo na thĩna na andũ na maniũrũ, na maniũrũ nĩ makoragwo me mairũ mũno. Nĩ Ngai ũtũtũũragia ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na koguo rĩ tũtikeriganĩrie tuge atĩ tikuo tũrereirwo, nĩkuo tũrereirwo. Nyũmba-inĩ icio cia nyeki nĩ cia andũ aingĩ marereirwo. Ona nyũmba cia ndoro rĩ ciacokire ikĩgraduate igĩkĩrwo mĩbaibũ igũrũ. Rĩu nyũmba ya mĩbaibũ na ndiũ kũrĩa yagũragwo yonekaga andũ makamaka. Na tũtirica tũigana ũguo twa ngirathi. Nyũmba itũ nĩ ya mĩbaibũ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya mĩbaibũ igakwo wega na mĩbaibũ igakwo wega. Andũ magĩũka nyũmba-inĩ cia mathirebu, magĩũka nyũmba-inĩ cia mabati, cia maturamu. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ me nyũmba-inĩ cia mahiga, thimi ndethi. Kwanja cia mabati ũngĩakire ya mabati thimi ndethi, kana ya mbaũ thimi ndethi, gwaku guoka gwa kwĩrorerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ gũtiakĩhambanire ngĩkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya icio thimi nde. No Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na harĩ ũndũ ũmwe ndirikanaga wa gatawa kau gakanyitĩra. Nĩ mũĩ andũ moimaga nako nyũmba nene magathiĩ nako makoima riko magathiĩ nako nyũmba nene na gatihore. Gatiahoraga. Na no ume nako ũthiĩ ũkahoe maguta kwa nyina wa ng'ania gatanathira na wĩkĩrĩrwo na ũcoke nako gatanahora. Ngai nĩ akoragwo mũingĩ mahinda-inĩ macianga. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti mĩbaibũ ya stocks cia makongo. Haiya, ona ndiũ kũrĩa ciakiumaga. Na cia maturubarĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩatũkoraga reke itwĩtĩkanĩrie. Andũ makoraga ndogo njirũ. Gũgĩcoka gũgĩũka tawa wa ngirathi, gũgĩũka tawa wa karabaĩ, wa pressure. Ona ithuĩ gwitũ nĩ twarĩ tawa wa ngasi no baba nĩ awendirie 300. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nawe ndiria kĩnyua thigara. Gũkũhoro nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwakoragwo na tũmaũndũ tũu, na kũrĩa kwĩna kaũndũ karĩa kaiga igũrũ gũkĩra kũngĩ-rĩ, gũkonekaga tarĩ kuo kwega mũno. Tumĩte kũraihu nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana, ũtũhotanĩire. Ũguo rĩ gĩko-inĩ gĩkĩ ndũkarangĩrĩrio kĩo. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio gĩko-inĩ gĩkĩ. Ndũgetĩkĩre kũrangĩrĩrio gĩko-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũhonokio. Ndũgataranĩrio na andũ aya mareĩta Moabi. Ndũgataranĩrio na andũ aya mareĩta Moabi tondũ nĩ andũ oru a kũnyũrũria Ngai. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ witũ nĩ wendirie wa pressure na wa gas. Tawa nĩ baba nĩ endirie. Na ndoririo nĩ mũndũ tondũ wa kĩrĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ona mũthĩ nyonaga anga ciarĩ indo cia bata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo na ta ũcio wakoragwo ũrĩ ũmwe ona itũũra. Nĩ kwamenyekaga gwakuo kwa nyina wa ng'ania rĩ nĩ kũrĩ tawa wa pressure no ndaheanaga. Kwa nyina wa ng'ania nĩ kũrĩ na ũcio ndarĩ thĩna. Ekũmwĩkĩrĩra nginya maguta. Kũndũ kũu kwaheanagwo ũtheri ũtuĩrio na ũmũthĩ. Kũndũ kũu kuimanagwo ũtheri ũtuĩrio na ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũkora nduma no yo ĩtũũraga kuo. No gũkwa maheanaga ũtheri tondũ matambirie ũtheri ũrĩa marĩ naguo nĩ marĩirwo nĩ riũa rĩa wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikana ta kwĩ mũtumia ũtaũhũthagĩra nginya bocirwo kũgũra ũngĩ.
tondu guku gukiriko ni gukire uhiki ni urabatarania na andu no marutaga mawira. Ngai witu ni mwihokeku. Kuu twacoka hanini thutha hanini ni tondu wa kindu gigwitwo kiara, na nigetha tunyite kiara wega ri twakiingira hau uguo kuria igunyo cigeikaraga maundu ta macio, na Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Reke tuingire thiini wa kamuraini ga 11. Riu ngwiciria ni tunyitanire ithuothe na riu twi hamwe. He mundu tutigite na thutha hihi? He mundu tutigite thutha? Ari na rinda gitu kanitha wa Theophilus. Ngwiciria ati mundu tutigite na thutha. Maandiko maroiga atiriri, na ni agatamburukia moko make mai-ini macio, o ta uria mundu uguthambira atamburukagia moko make athambire. Wanyita? No Jehova ni akanyihia ruturiko rwake hamwe na wira wa wara uria anaruta na moko make. Moabi uyu ni kunyihanyihirio ruturiko ni Ngai. O uguo na tinie. Bwana asifiwe sana. Ruturiko Ngai niwe ukurunyihanyihirie rwa Moabi uyu. Bwana asifiwe sana. Na toria mundu athambagira riria andu mathie swimming, to ni njoya andu ingi ni mathiaga swimming. Ona kwi hindi twathiite na Reverend Lecho swimming haria Hotel Boulevard, tugitigira kuingira mai-ini, no ni turarora thungu maikarite mwena ucio makiona ni mekwina aya ri ici ni iguoya. Tugitoboka maingira bafu gwithamba, na ithuĩ makiumĩra magĩkora tũkomete gatĩ-inĩ tũkĩbacabacia maĩ, no tũtietubĩrire tondũ tũtirĩ akĩĩgu, no twaikarire gatĩ-inĩ kau. Ũguo nĩ ta kuuga gatĩ-inĩ kau andũ maikaraga rĩ, ti andũ othe makoragwo methambĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Twaikarire hau twĩna maswimming maitũ hau na mataritari, na hĩndĩ andũ kũinũka yakinya tũkĩinũka, na nĩ tũrĩhire. Kristo no mwĩhokeku. O ta ũrĩa mũthambĩri ambararagia moko make nĩgetha ethambĩre, ũguo noguo Ngai wa muoyo, noguo Jehova Jireh agatambũrũkia na icio, tondũ na inyuĩ ndĩmũheaga ndeto cia mũciĩ mũgatwara rĩ, ndigũcoka kũmũhe. Ithe ndimwĩraga cia mũciĩ ti comu. Ndĩrakwĩra ũguo nĩ tũkiuma gũkũ na mbagi ndũngĩatigithirie thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ gũswim. Na tiga ũguo Reverend Lecho akanjĩra ũrĩa gũthiĩ gwĩka, ũrĩa gũswim ũrĩa ũyũ, niĩ ngakĩmakaga tondũ twakoretwo twakĩhikania, ngamakaga njiguĩte ndĩrahikirie mũtumia ũyũ gũswim na ndiũĩ. We twaingĩrire maĩ-inĩ ũguo hua hua, tuona andũ nĩ mathiĩ na kũu tũkĩingĩra ũguo tũtigakiume ũguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga nĩ gũthire. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ agatambũrũkia moko make maĩ-inĩ macio, o ta ũrĩa mũndũ ũgũthambĩra atambũrũkagia moko make athambĩre. No Jehova nĩ akanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara ũrĩa anaruta na moko make. Wĩra wothe wanaruta na wara Jehova nĩ aroka kũũtomithia. Wĩra wothe wanaruta na ũhinga Ngai nĩ aroka kũũthengia. Nĩ kiugo kĩa Ngai, no gĩthikĩrĩrie no ũkĩigue. Bwana asifiwe sana. Wĩra wothe wanaruta na wara Ngai nĩ aroka kũũthengia na moko make. Okorwo wĩra ũyũ ndĩũrutĩte na wara nigetha ndĩtongie wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Ngai egũka ũthengie na agatambũrũkia guoko gwake o ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagĩra moko make agĩthambĩra. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo Jehova atambũrũkĩirie moko make Moabi maĩ-inĩ marĩa ma njũũa iria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũiguanĩra hau. Nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ wega kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Wara ũrĩa ũrutaga wĩra wa Ngai naguo, ũici ũrĩa ũrutaga wĩra wa Ngai naguo,
maheni maria urutaga wira wa Ngai namo mwene kuhonokanio ka kuhonokania agatamburukia guoko gwake ta uria muthambiri atamburukagia moko make agithambira. Ni njona inyuĩ hatie ingi mendete muno gwithambira, ni njaragia na mwanyu na ngaigua ti andu aingi muno moyo uhoro wa gwithambira, na aria moi ni kirathimo, na nona gwithambira ti kuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, atĩ o ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagia moko make, ithe witũ noguo agatambũrũkia guoko maĩ-inĩ macio marĩa marindanĩtio hamwe na njũa, marĩa marindanĩtio hamwe na gĩko, na harĩa marĩa matũmĩte Moabi arangĩrĩrio ho. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria nĩ tũranyitana na nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Jehova nĩ akanyihia rũtũrĩko rwake rwa Moabi. Ngai nĩwe ũngĩnyihia rũtũrĩko rwakwa na njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra niĩ ndiũĩ. Ngai nĩwe ũngĩnyihia rũtũrĩka waku na njĩra ĩrĩa ithe wa muoyo angĩhũthĩra niĩ ndiũĩ. Ũtũrĩka wakorwo wĩ mũtũrĩku, eterera ũnyihio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ guo maandĩko maroiga atĩ no Jehova nĩ akanyihia rũtũrĩko rwake hamwe na wĩra wa wara. Hei, Ngai ndũkanareke heni andũ aya aku, ndũkanareke ndunye andũ aya indo ciao na njĩra ya wara. He kiugo gĩkoretwo gĩkĩri mũtwe wakwa mũno na inyuĩ nĩ mũkĩona nĩ tũkĩarĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Samueli erire andũ a Isiraeli, ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩakuhĩrĩria na niĩ tigo gĩthiĩ ndĩragĩthiĩ. Nĩamerire niĩ ndindoka kwanyu na njĩra ya wara, ciugo ici iratungata ngoro yakwa mũno, na ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ti ingĩmũhenia kana ngĩtunya mũndũ ndegwa yake, kana ngĩtunya mũndũ mbia ciake. Mwathani arogocwo. Ũguo wara wothe Ngai nĩ aroka kũũthengia. Akorwo handĩte kĩgongona na njĩra ya wara, Ngai nĩ aroka gũgĩthengia na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkorwo handĩte kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na njĩra ya wara na maheni, Ngai ndekũigua thithi. Gũtambũrũkia guoko ta ũrĩa mũthambĩri atambũrũkagia moko agĩthambĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũigua thĩna. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩra wa wara ũrĩa wothe wanaruta, tondũ ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ndĩreka ũũ nĩgetha benefit, ndĩreka ũũ nĩgetha ngacĩre, ndĩreka ũũ nĩgetha ngakinyanĩra handũ hana. Andũ aya othe ũrona haha nĩ kũmahenia ndĩramahenia, no ndĩramahenia nĩgetha ũgacĩru wonekane. Wara ũcio tondũ no Ngai wiki ũrawona nĩ ekũũnina. Ũũgĩ ũcio ndĩreciria ndĩ naguo ũngĩkorwo ti ũũgĩ nĩ wara, tondũ wara na ũũgĩ nĩ ta itwaranaga, no wara ũkoragwo arĩ wa gũkungia andũ wara, ũgakungia andũ wara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wara ũcio, haleluya, Ngai witũ nĩ aroka kũũthengia ũcio wanaruta hamwe na moko maku. Bwana asifiwe sana. Andũ manakungania wara nginya ona ũteti-inĩ, andũ manakungania wara nginya na makanitha-inĩ, andũ manakungania wara nginya na mawĩra-inĩ, andũ manakungania wara nginya mabiacara-inĩ,
no mundu no age kumenya ni wara uramukungia na no age gukuguririo mundu ucio na wara no age kuguririo mundu ucio na uhinga na mwene kuona kuraihu na mwene kuruta wira na moko make akiumba thino na akiumba iguru niyo iwara haria ukagira na haria uingagirira. Bwana asifiwe sana. Na tondu wara ni nyoka, wara ni nyamu, wara no hingane cia nyina umwe, ucio Ngai witu niwe uguka kuuthengia. Uyu Ngai witu twendete niwe uguka kuuthengia. Ni twaiguanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, ni twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Ati na niagatamburukia moko make mai-ini macio, o ta uria mundu uguthambira atamburukagia moko make athambire. O ta uria mundu uguthambira atamburukagia moko make athambire, uguo niguo Jehova agoka atamburukie moko make mai-ini macio. Uguo niguo mwene thayo na mwene hinya na mwene riri agoka atamburukie moko make wara-ini ucio, atamburukie moko make uhinga-ini ucio, atamburukie moko make. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai atamburukie moko make uru-ini ucio winaguo. Ngai witu arokuririkana we muru na mwarĩ wa ithe witu. Ngai witu arokuhotanira we uyuritwo ni tha na utugi. Ngai witu arokurũĩrĩra na kuiguĩrĩra tha. Ngai witu arotorana hamwe nawe. Ngai witu arojiguĩrĩra tha na kuiguĩrĩra tha. Na wara wothe uria ungikorwo naguo uthengie mbere wire Ngai honokia wara-ini uyu, tondu ni uroka kuhonokania, tondu ni urarekereria uhonokio waku. Ngai honokia wara-ini uyu, tondu ndigwa ndugiuka na ngiririo kiara-ini ta Moabi, haria njũa cithondekagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na tuona ni handu hanungaga uru. Ngai akuhonokie wara-ini uyu, Ngai akuhonokie uhinga-ini uyu, Ngai akuhonokie waganu-ini, tondu ni Ngai. Ngai tuhonokie mawaganu-ini maya. Ngai honokia waganu-ini uyu, Ngai honokia wara-ini uyu, Ngai honokia thĩna-ini uyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuhonokia na Ngai arokũgitĩra, na Ngai amenyerere nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya na gũgakwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ nĩ agakũgũithia, agũkurumanie thĩ o nginya akoraganie rũkũngũ-inĩ. Ona ũngĩkorwo wĩ gated community, ona ũkorwo wĩ matũũra marĩa mairige wega, ona ũkorwo wĩ rebu ĩrĩkũ, Bwana asifiwe sana, ona ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo wega, ona ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta, ona ũkorwo rebu yaku nĩ ĩthiĩte ĩkĩambatagĩra rĩu wĩtagwo mũnene mũnene, gũtiramakania. Mwene wĩra atamburukie guoko gwake, egũtagarara perimeter woro icio ciaku, egũtagarara electric fence iyo yaku, na Ngai ndanyitagwo nĩ CCTV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndanyitagwo nĩ CCTV. Egũkahĩtũkĩte kahora aharaganie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Akorwo nĩ gĩkuũ wathĩrĩrio gĩkuũ, kĩhĩtũkĩte CCTV, kĩhĩtũkĩte electric fence. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgĩte rũirigo rũu ruothe, ũtungumanio rũkũngũ-inĩ, ahunjia moke moige tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, arĩa magĩthikaga na mũhu, niĩ ndithikaga na mũhu,
juga goteri ni ucoke tiri to niguo kirikano kiugite gitiarĩtie ũhoro wa mũhu ucoke mũhu arĩa macinagwo nĩ ngai ciao moĩ-inĩ irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakaigua thĩna gũkũgũithia agũkurumanie thĩ o nginya kwaraganie rũkũngũ-inĩ, atigĩrĩre rũkũngũ nĩ rwacoka rũkũngũ, atigĩrĩre tĩri nĩ wacoka tĩri. Mwathani arogocwo. Atigĩrĩre ndoro nĩ yacoka ndoro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩra Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnenehia mwene ũhoti. Kũndũ igũrũ thingo-inĩ ciakuo-rĩ nĩ agakũgũithia. Kũrĩa kũirigĩtwo-rĩ na hinya na gũgakorwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya igũrũ-rĩ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ, perimeta woro-inĩ ciakuo-rĩ, Ngai agatagarara oke agũkore. Ngai agatiga ihiga rĩu ũirigĩte narĩo. Ngai agatiga thitima ĩyo wĩkĩrĩte hau oke akwaraganie na agũtungumanie na atigĩrĩre nĩ wathiĩ rũkũngũ-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa ya waganu. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega. Nĩ tũkũninwo nĩ mwene ũhoti. Umai twĩthare. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arondirikana na Ngai witũ arohotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya na gũgakorwo mĩthiringo ya nyũmba ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ nĩ agakũgũithia. Nĩ agakũgũithia agũkurumanie thĩ o nginya akwaraganie rũkũngũ-inĩ. Tiga mwĩtĩo. Ndũtũũra nĩ ũgakua. Ndiĩtũũra nĩ ngakua. Nĩ ndige mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Ndiĩtũũra muoyo niĩ no ngakua ndakinyia matukũ ma Mwathani. Onawe ndũtũũra no ũgakurumanio. No tiga gwĩtĩkĩra gũkurumanio ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Honoka na umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrega na rĩa kwĩyaga na kũmenya ũhonokio nĩ mũrekererie nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhonokio nĩ mũrekererie nĩ mwene ũhoti. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũwĩyoera wĩyoere. Rĩera rĩrĩa andũ maranyua mathibitarĩ-inĩ rĩna goro, no ũhonokio nĩ wa tũhũ na rĩera rĩa Ngai nĩ rĩa tũhũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrokora ambulance igĩcenjania mĩtũngi ĩyo to nĩ biacara, andũ nĩ magire rĩera. No rĩera rĩa Ngai rĩrĩ ndĩrahihia ndirarĩha. No kwĩ hĩndĩ rĩkinya ũhorio. Kwĩ hĩndĩ rĩkinya rũgiri rwaku rwaga gũtagararwo nĩ mũndũ. Rũgiri rwaku rwaga gũtagararwo nĩ mũndũ. No Ngai nĩ arĩrũtagarara na rũharaganie. Electric fence yaku yaga gũtagararwo nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩgũkinyĩrĩra gũtagarara. Mwathani arogocwo mũno. Kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na gũgakorwo mĩthiringo ya nyũmba na ndaya na igũrũ, thingo-inĩ ciakuo-rĩ, Ngai agakũgũithia ũguo akũharaganie. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga ũrimũ, tiga ũũgĩ kuona ta wĩ mũũgĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyiha mũgambo-inĩ wa Ngai. Wathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Tutige gũtongorio nĩ ũrimũ. Tutige gũtongorio nĩ ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo mabuku. Tutongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia ona kana kĩrĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũgĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩtaũkwo nĩ atĩ ũhonokio nĩ mũrekererie. Ũgĩtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai ĩtarĩ hĩndĩ gũcenjia kana ĩgarũrũke. Na werora ũguo ũkeo na to ũtarĩ Moabi, nĩ tondũ wa ũrĩa ũrutĩte ũira mũnyoroku.
nĩ tondũ wa ũrĩa ũhoete, nĩ tondũ wa ũrĩa ũinĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa ũgocete. No menyera ndũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa, ndũkarangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩrĩa ũhane ta njũa irindĩtwo maĩ-inĩ, tondũ kũrangĩrĩrio kĩara-inĩ kĩranunga mũno, kĩara-inĩ kĩna thithi. Ngai ũrohonokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, Ngai ũrohonokia na ũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũthare Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthare Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, we mwene riri. Ti itherũ ithuĩ tũhana Moabi, arĩa makararagia kiugo gĩaku na magakĩnyũrũria mũno. No nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ we Ngai wa igũrũ. Ndigũkuĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Moabi. Andũ aya matiĩkuĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Moabi. Nĩ tũrũgamĩte ũhonokio-inĩ waku ũka nĩgetha ũtũhonokie na ũtũthare. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũririkane no tũtoranĩrie. Wega waku Ngai nĩ mũingĩ, no ũtugi waku nĩ mũingĩ. Wĩra ũyũ Ngai wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ũtamũteithĩtie. Nĩ ngũgũteana ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩ ikaraga igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩ ikaraga thĩinĩ wa ngoro yakwa na meciria makwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mwega, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene riri na mwene thayũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku. Arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus Church na arĩa marĩ online marathime, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ, ndũkareke marangĩrĩrio kĩara-inĩ ta rũa rũrũ. Jehova, kĩara kĩiyũrĩte maĩ na kĩiyũrĩte thithi, tũrute gĩko-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrute waganu-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtoranĩrie mwene riri na mwene thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya umĩranĩtie ngoro nao, marĩithie ũmatungate na ũmatũũrie. Ndũũria wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Rũĩrĩra mũciĩ wakwa, rũĩrĩra wĩra ũrĩa ũhete, rũĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tũgũkinyia hau, na Ngai witũ amũtongorie. Igũrũ rĩrĩ twĩtĩkĩtie rĩkonfamaga maũndũ maitũ. Muona rĩetĩkĩria, tuonane rũciũ rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime, inyuĩ mũtanogete nĩ gũtirĩra wĩra ũyũ wa Ngai, kana ndĩ rĩera-inĩ kana ndirĩ rĩera-inĩ, no mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai amũrathime. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrokara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Mwathani wa
Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.